Fegine wa makiria ma ciringi milioni 9. Na nĩ ngatho mwĩrori wa Kameme TV rĩrĩa njĩtagwo Mwaura wa Ndung'u, na twĩna wagaki wa Muthoni thĩinĩ wa metha ya utauri turike ciĩgiĩ ũteti wa Nairobi tũkĩambĩrĩria gĩkũnjo gitũ. President William Ruto na mũtongoria wa ODM Raila Odinga nĩ maigĩrĩire ndũgamano ĩrĩa ĩkoretwo ĩhandĩte gatagatĩ ka Governor Johnson Sakaja na MCAs a Nairobi arĩa mararutĩte mũkana wa kũmũhagũra kiumia gĩũkĩte. Ruto na Raila matabanĩrie cikaro igĩrĩ ngũrani na MCAs a ciama ngũrani, na mũthia igeria rĩa kũhagũra Sakaja rĩa thata, ona gũtuĩka nĩ aheirwo ihinda rĩa mweri ũmwe gũkorwo ethete kĩhonia kĩa mateta ma MCAs. Kimani Wangũnjiri agĩtũhingũrĩra gĩkũnjo gitũ. Mũcemanio wa mathaa matanyihaire mana ũrĩa ũrehire hamwe Governor wa Nairobi Johnson Sakaja, MCAs a kĩama kĩa Jubilee, Wiper na ODM gũkũ Nairobi, na atongoria a kĩama kĩa ODM magĩtongorio nĩ Raila Odinga, uma na muoroto wa kũnina ndũgamano gatagatĩ ga Sakaja na MCAs, ndũgamano ĩrĩa ĩratũmĩte MCAs mambĩrĩrie mũtaratara wa kũhagũra Sakaja. Thĩinĩ wa thingira wa iregi, President William Ruto nĩ acemanirie na MCAs a kĩama kĩa UDA na muorotoro ũcio, na President erĩte MCAs atĩ ũtongoria nĩ ũrabatara ũkiranĩrĩria handũ ha kwĩrĩhanĩria. Na MCAs wametoa mambo yao na yamesikizwa, na vile vile pia leadership wametoa mambo yao ikasikizwa. Kwa hivyo kwa kauli moja tumekubaliana kwamba hiyo impending impeachment yairishwe na itolewe. Ũiguano nĩ ũkinyanĩirio atĩ Sakaja aheo ihinda rĩa mweri ũmwe gwetha kĩhonia kĩa mateta marĩa makoretwo na MCAs, ũiguano ũrĩa ũkinyanĩirio thutha wa Sakaja gũcũnga mũhera kũrĩ MCAs. Hakuna mtu ameweza kulazimishwa kutoa hiyo uamuzi, ama kuna wale wamelazimishwa kuambiwa si leo. Wamepewa nafasi ya kuzungumza, nafasi ya kutoa malalamiko yao, na pia governor ametoa malalamiko yake, na vile vile akaomba msamaha kwa wale ma MCAs wote, na tumekubaliana kwa muda wa mwezi moja yale marekebisho yao yamefanywa, na tuone mji wa Nairobi ikiendelea. Tumesema ututaki siasa mbaya katika mji wa Nairobi. MCAs marahetũkĩtie kũhagũra Sakaja na makarogota thairi cia kũigana, na hamwe na mateta marĩa mararĩ na igũrũ rĩa Sakaja nĩ kwaga kũhũrana na ungumania kaunti-inĩ ya Nairobi, marĩhi ma ene kandarathi gũcerithĩrio, na kĩgĩna kĩa wadi gũcerithĩrio, ũndũ ũmwe na Sakaja kwaga gũkinyanĩria ciĩranĩro cia ũthii wa na mbere iria aheanĩte mbere ya athurĩtwo. And that's why we are here today to say enough is enough. Sisi hatutabeba mzigo ya mtu, kila mtu apambane na hali yake, and that's why we are ready to impeach the governor of Nairobi, Sakaja, His Excellency Arthur Sakaja. And why we are doing this, it is not about us, it's not about our interest, it's about the interest of the people of Nairobi. Akirudia hayo makosa, sasa atabeba mzigo wake mwenyewe, lakini amekubali kurekebika na amekubali kurekebisha, na amekubali pia yale ameambiwa, kwa sababu kitu kubwa ni maendeleo, na maendeleo kama ufanyii watu wako, na Nairobi ikiwa capital city inaangaziwa sana. Kwa hivyo lazima tumpatie support ya kufanya hayo maendeleo. Sakaja athurĩtwo na kĩama kĩa UDA, ona gũtuĩka thiriti yake hakuhĩ na MCAs a kĩama kĩa ODM nĩ ĩkoretwo ĩkĩmũikia mwaki-inĩ wa kĩũteti kuma kũrĩ UDA, na rĩu gũkorwo ciama ici ciarĩ cirĩ thĩinĩ wa thirikari ya ũrũmwe kwagĩa na ũhũthũ wa gũthatia kũhagũrwo gwake. Kuna yale maendeleo yanaonekana na kuna yale hayaonekani, na unajua mji wa Nairobi ni kubwa, iko na 17 constituencies, na governor ni moja, lazima asaidiwe, na serikali kuu pia lazima imsaidie. Kwa hivyo maendeleo si governor Sakaja peke yake, sisi wote tuna team up kuona kwamba maendeleo inafikia wananchi ambao tuchagua. No ningĩ ũiguano ũyũ mwerũ waya ona gũkorwo arĩ o kĩgeri kĩngĩ gĩkũng'ethera Sakaja, agĩtua itua rĩa nĩ kĩama kĩrĩkũ agakorwo akĩhũthĩra gwetha itĩna rĩake rĩa kerĩ wabici-inĩ gĩthurano-inĩ kĩa mwaka wa 2027. Unajua sasa yeye ni governor wa UDA na ODM ina mipango zake. Tunasema kama anataka kutetea katika ODM ni lazima adefect kutoka kwa UDA akuje ODM. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Kimani Wangũnjiri.
Nĩ ngatho Kimani Wangũnjiri nĩ ũtũgũkĩre ũgima wa mwĩrĩ thutha wa kwanĩrĩra thirikari nĩ kũrĩhĩra arĩa matehotete marĩhi ma mũbango wa ũrigitani wa SHA. Rĩu President William Ruto augĩte nĩ kũgĩa na gĩikaro na magavana na ambunge gũtigĩrĩra mũbango ũyũ nĩ wakinyanĩra kwambĩrĩria kiumia gĩũkĩte. President Ruto augĩte we ekũrĩhĩra andũ mirioni 1.5 nao magavana marĩhĩre andũ mirioni 1. Ruto aheanire kĩĩranĩro gĩkĩ ĩrĩa gĩikaro na atongoria kuma Turkana thingira-inĩ wa Iregi Nairobi, na oho akiuga mbeca cia mathibitarĩ itiratũmwo kũrĩ thirikari cia kaunti ĩndĩ iratũmwo ĩmwe kwa ĩmwe nginyagia dispensaries. Ripoti ĩno reke tumĩamũkĩre. Ndugu wananchi wa kutoka Turkana County, hamjambo. Nĩguo thirikari ĩcenjie mũbango wa marĩhi ma ũrigitani wa NHIF nginya SHA, kĩĩranĩro kĩa President Ruto kĩarĩ kũrũmbũiya arĩa ahatĩrĩrĩku mũtũrĩre-inĩ igana kwa igana magĩbatara kũrĩha o ciringi 300 na arĩa maremererwo thirikari ĩkamarĩhĩra. Nĩ kĩĩranĩro kĩronekana gũkorwo gĩtakinyanĩire, Akenya aingĩ magĩthiĩ na mbere gũtetia mũbango ũyũ. Na thutha wa rũhonge rũrũ kũgũmĩrwo nĩ riboti cia ungumania na President kwĩranĩra gũkinyanĩrio gwa kĩhoto, Ruto rĩu nĩeranĩire gũkorwo na gĩikaro na magavana na ambunge nĩguo gũtigĩrĩra kwambĩrĩria kiumia gĩũkĩte Akenya arĩa maremererwo nĩ marĩhĩrwo marĩhi maya. So from next week, God willing, from next week we are now going to pay for the 1.5 million Kenyans who have no capacity to pay. We will pay for them. So kama tumekubaliana watu wa Turkana. So we have changed. And I am very happy that hata kama watu wananipigia kelele wale wanalipa zaidi, lakini that is how we are going to have a nation where nobody has to sell their property, mtu asiuze shamba, mtu asiuze ng'ombe, ati anaenda kulipa bili ya hospitali. Akĩaria thutha wa gũcemania na atongoria kuma kaunti ya Turkana, President Ruto augĩte we na magavana mekũrĩhĩra Akenya mirioni 2.5 na wambunge no hoti wao marĩhĩre arĩa ahatĩrĩrĩku makĩria. Kama ni mtu ya kulazwa, ile bill ambaye angelipa shilingi 20,000, 30,000, 100,000, 200,000, akilipa tu contribution yake ya SHA, which is less than, in many cases, less than 5,000. Anatibiwa for the whole year, yeye, familia yake na kila mtu bila ya kulizwa pesa yoyote. I am going to pay for 1.5 million as national government. Mimi nataka governors walipie another maybe 1 million. Hao wabunge, you know, every MP hako na pesa anaweza kulipia wale watu maskini katika constituency yake. Mũgarũ na hau gabere, Ruto augĩte thirikari nĩ ĩgarũrĩire kũrĩa rĩu ĩratũma mbeca ĩmwe kwa ĩmwe kũrĩ mathibitarĩ na dispensaries handũ ha gũtũma kũrĩ thirikari cia kaunti, ũndũ ũrĩa kũringana nake ũhũthĩtie motungata ma ũrigitani. Hospitali kama ni dispensary, tunatuma pesa direct to the dispensary. Ni mnanielewa? Ndio hiyo dispensary waweze kuwa na dawa yake, waweze kulipa mambo yao. Mũtongoria wa bũrũri nĩ akũranĩte thĩna ũrĩa mũnene mathibitarĩ-inĩ nĩ wagi wa dawa, akiuga rũhonge rwa KEMSA nĩrũhetwo ciringi bilioni 10 kũgũra dawa cia kũigana. President agĩthiĩ na mbere kwĩranĩra no nginya agarũre bũrũri wa Kenya. Sasa KEMSA tumepatia pesa KEMSA another 10 billion ya kuhakikisha kwamba kuna madawa hapa KEMSA every day. Sasa ile kazi iko. We are now working the channel. Hatutaki dawa tena itoke Nairobi iende Lodwar. Hapana. Tunataka dawa itoke Nairobi iende kwa hospitali. Because for a very long time tunazungushana. Na unajua shida ya Kenya ni kwamba people don't want to make the right decisions because they are not necessarily popular. But we must make them to change our nation. Na rĩu tũgũkĩre ũteti o rĩngĩ. Mũtongoria wa kĩama kĩa Wiper Kalonzo Musyoka nĩ amenereirie kuongerereka kwa ungumania thirikari nĩ ũndũ ũrĩa augĩte nĩ ũhotometie ũheani wa motungata ma bata kũrĩ mũingĩ. Oho Kalonzo nĩ akomithĩtie ngahĩha cia kĩũteti iria ikoretwo igĩtũngio atongoria a mũng'ethanĩro ituri itiganĩte cia bũrũri nĩ ikundi cia nyanake iria ironeka ta iranyitanĩra na maabitha a ũgitĩri. One term, Komboa Kenya.
Akiaria na andĩki a mohoro, mũtongoria wa kĩama kĩa Wiper Kalonzo Musyoka nĩ acakaĩte kuongerereka gwa ciĩko cia ungumania thirikari-inĩ, ũndũ ũrĩa augĩte nĩ ũhotometie sekta ciothe cia bata kũrĩ mũingĩ na ũndũ ũyũ waga kũrũgamio bũrũri ũrĩ hatĩka-inĩ. There is something fundamentally wrong with the state of our nation under the existing regime. Scandal after scandal and attempts to sell off Kenya's crucial infrastructure on the cheap are the modus operandi of this disgraced regime. Kalonzo ugĩte ngukumio ĩrĩa ĩrahanĩka rungu rwa mũbango wa SHA no ĩringithanirio na njũragano cia kĩmumu, amu mĩtũrĩre ya Kenya nĩyo ĩrĩ hatĩka-inĩ gũkũ tũrĩa nĩme tũkĩrĩa cia werere. If this isn't the definition of systemic or endemic corruption, ladies and gentlemen, what else is it? As the WPF, we put this repressive, oppressive and excessive regime on notice. Corruption in the healthcare sector is a slow genocide, plain and simple. As the government in waiting, we will insist on the perpetrators being tried for crimes against humanity. Rĩu nĩ agĩire kĩene itua rĩa thirikari ya Kenya Kwanza rĩa kũhũthĩra mĩtambo ya kĩrĩu ya ũkinyanĩria kũheana motungata ma mũingĩ, akiuga kũu nĩkuo ngukumio ĩkĩrĩrĩirie, na oho akĩagĩra kĩene itua rĩa thirikari nene rĩa gũthing'ĩrĩria thirikari cia kaunti ihũthagĩre mũtambo wa e-procurement kũheana kandarathi ciacio. The e-citizen government platform for handling public funds is a haste, literally another fraud. This digital impunity and operational opacity must come to an end. Nĩ athiĩte na mbere kuga nĩ kĩeha kuona ũrĩa indo cia mũingĩ irahũthĩrwo ũru hatarĩ kĩharĩro, no ũrũmwe wa mũng'ethanĩro ũngĩkoya thirikari hĩndĩ ya gĩthurano kĩnene gĩũkĩte nĩ magethana na arĩa othe maraiya indo cia mũingĩ ihinda rĩrĩ. Education, for example, is in shambles from primary through to the university. Pupils are being sent home for lack of school fees because of this government's perpetual failure to release capitation funds to schools on time. O kahinda-inĩ o kau, Kalonzo nĩ akũmithĩtie kuongerereka kwa tharĩkĩra iria iratũngio atongoria a mũng'ethanĩro mĩcemanio-inĩ ya mũingĩ, akiuga ũũ nĩ mũgarũ na gatiba ya bũrũri na nĩ ũteti mũhĩtũke nĩ mahinda. You saw when Rigiji was returning home? I mean, men with the full assistance of the police bearing rungus and huge stones intending to commit murder on the expressway. What a shame. We saw this again in Mbeere North yesterday. The people in Mbeere, I'm quite sure, all want them. And they can't wait. They can't wait to teach this regime a lesson. So don't show intolerance. Wait to be defeated in a democratic manner. Kalonzo kwaragia wabici-inĩ cia kĩama kĩa Wiper rĩrĩa gũcemanĩtie na ahũranĩri a iturwa itiganĩte arĩa makarirũkia tigiti wa kĩama kĩu hĩndĩ ya ithurano nini ciũkĩte, na kũrĩa orĩtie mũingĩ wĩyandĩkithie kwa wĩingĩ ta aikia a kura mbere ya gĩthurano kĩnene gĩũkĩte. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Njoroge wa Kĩmani. Nĩ ngatho Njoroge wa Kĩmani na ngwĩciria rĩu kĩama kĩu gĩtagwo Wiper Patriotic Front WPF. Na riboti ĩyo nĩ tũkwamba gũikĩria nayo, no nĩ ngũcokeria mangĩ maingĩ ndũkae gũthiĩ na mũtambo. Maya nĩ mohoro ũrerorera Kameme TV. Feel the pure, unfiltered power of football on Star Times. And he's taken Football as it's meant to be. That's the Bundesliga experience. Renew your subscription today at only 329 Kenya shillings for Nyota Bouquet on the aerial decoder. Feel the passion, artistry, and strength. La Liga brings you flair and creativity of Spanish football. The rising stars of the Saudi Pro League, the high-stakes energy of the Saudi Super Cup, and the unpredictable thrills of the Carabao Cup. Renew your subscription today at only 549 Kenya shillings for Nova Bouquet on the Dish Decoder. Download the Star Times app to never miss a match, even when you are on the move. Star Times. Enjoy digital life.
Stahili, app ĩrĩa ĩkũheaga iheo hau ta data bundles na cashback coupons. Nĩ ũndũ mũhũthũ, cokia ciũria o nini kana weke shopping duka-inĩ ĩrĩa njĩtĩkĩrie nĩ Stahili. Download app ya Stahili, ĩkĩra promo code Kameme TV na wĩhotanĩre pap na Stahili. Maya nĩ mohoro ma Kameme TV. Ngatho o rĩngĩ nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũtwarana na niĩ rĩrĩ nĩ ikereka rĩa kerĩ rĩa mohoro matũra-inĩ. Kamĩtĩ ya mbunge ĩgiĩ ũkinyanĩria wa gatiba rĩu nĩ ĩhithũrĩtie atĩ mĩhang'o rũhonge-inĩ rwa borithi ĩkirie gũkobobana thutha wa mũnene wa borithi na anini a kerĩ kũrega gwĩkinyia mũcemanio-inĩ na amemba kamĩtĩ ya ũramati wa rũhonge rwa borithi ya National Police Service Commission, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie kwaga kũhanĩka kwa mĩcemanio ĩno kwa ihinda iraya. Kũringana na kamĩtĩ ĩno, ndũgamano ya NPSC na rũhonge rwa borithi harĩ ũramati wa rekodi cia mĩcara ya maabitha wa borithi rĩu ĩcũngĩrĩirie kũhũkanĩra kwa honge ici cierĩ wa mbunge, makĩorota mũnene wa borithi Douglas Kanja gũkorwo aremetwo nĩ kũrũmĩrĩra gatiba. Mwandĩki witũ Bataru wa Mwangi gĩikaro-inĩ gĩkĩ na arĩ na riboti ĩno. Ndugu wananchi wa kutoka Turkana County, hamjambo. Nĩguo thirikari ĩcenjie mũbango wa marĩhi ma ũrigitani wa NHIF nginya SHA, kĩĩranĩro kĩa President Ruto kĩarĩ kũrũmbũiya arĩa ahatĩrĩrĩku mũtũrĩre-inĩ igana kwa igana. Na Gagũcũnga Mũhera, riboti ĩyo nĩ yakorwo ĩkĩgĩa na mũhĩngĩcano wa mbica. Reke tũthiĩ riboti-inĩ ĩngĩ. Na kanitha wa Faith Christian Community Ministry ũrĩa ũrĩ taũni-inĩ ya Gĩthũngũri ũrĩ hatĩka-inĩ ya gũtahwo na kwendio thutha waguo kũremwo nĩ kũrĩha thirĩ wakombete bengi-inĩ ĩmwe, na kũrĩa rĩu maremetwo nĩ kũrĩha makĩria ma ciringi mirioni 9. Hahũ nene kuma kũrĩ aikari nĩ atĩ kanitha ũyũ ũkoretwo ũrĩ gĩtugĩ gĩa bata makĩria harĩ gũteithĩrĩria gũthara arĩa marikĩte ũnyui-inĩ wa njohi na ndawa cia kũrebia, oro hamwe na arĩa manakorwo magĩtabania ciĩko cia wĩkinaĩ na nginyagia na ũici kana ũici. Mwandĩki witũ kuma Kiambu, Njaũ ya Kĩnuthia, nĩ acerete kanitha-inĩ ũyũ na arĩ na riboti ĩno. Taũni-inĩ ya Gĩthũngũri kaunti-inĩ ya Kiambu nĩkuo tũrakora kanitha ũyũ mũgemu ma. Indi twahingũrirwo mĩrango nĩguo tũrataũkwo nĩ ũma wa ndeto ya kĩeha ĩgiĩ thikũ nini tu iria itigarĩte nĩguo kanitha ũyũ ũhũrĩrwo ngengere nĩ bengi ĩmwe thutha wa kũremwo nĩ kũrĩha mirioni 9 iria makombete. Kũrĩa thĩ tũtiakire na rũni, gũkũ floor ya mbere tũtiakire na rũni, balcony patio tũgĩaka na rũni na nĩgetha tũhote gwĩka casting ya kũrĩa igũrũ. Kimani augĩte mbeca iria marabatarania nĩguo kũhonokia kanitha ũyũ matingĩhota gũciona marĩ wika ta kanitha, na ũguo kũhoya mũingĩ wa matũra ma Gĩthũngũri, andũ a wendi mwega oro hamwe na atongoria othe kũmakua tha nĩguo kũhonokia kĩgongona kĩu. Spani kau tũtakoretwo tũkĩrĩha 2023, 2024, 2025 mĩaka ĩyo yerĩ mbeca icio cigakorwo ciĩna arrears. Ĩyo ya 7.5 nĩ arrears ya kĩndũ ta 4.8 na balance ya kĩndũ 2.6. Icio ingĩ nĩ interest cia kĩndũ 1.5. nĩ mirioni 7, no rĩu harĩ ciao rĩgaikeno hamwe na interest iroka hakuhĩ kĩndũ mirioni 9 na kĩndũ. Ona gũkĩrĩ o ũguo, arĩa manateithĩka kũhĩtũkĩra kanitha ũyũ makĩria arĩa manakorwo wĩkinaĩ-inĩ nĩ matarĩirie wagagu wao kuona nyũmba ĩyo ya ihoero ĩrĩa yatũmire magarũrĩre mĩgendere yao ikirie kũhũrĩrwo ngengere kiumia twerekeire. Kutoa shelter yetu ni kutuambia turudi kwa street cause hatuna shelter. So tukiwa na hii place ni meaningful sana, si kwangu tu mpaka kwa watu wengine. So ile kitu mimi naambia community, kama kuna well-wisher ako tu pale anaweza tusaidia to save nyumba ya God. Si ati ni bishop tunaokoa nyumba ya Mungu, na imechange watu wengi. Kũringana nao nĩ matarĩirie kĩeha kĩao kuona kũrĩa makoretwo magĩta mũciĩ wao wĩgereka-inĩ rĩa gũthira, rĩu magĩtarĩria rũciũ rwao rwaya kũihũrwo nĩ nduma nene o rĩngĩ. Mũthigari no aremwo mena cibũ tondũ nĩ andũ na mena nda, no kanitha-inĩ nĩ ũkuona andũ megũsupport mũbango ũyũ tondũ kanitha nĩyo yonagĩrĩria andũ kũrĩa kuo. Kanitha nĩyo ĩhotaga kwĩra mũndũ orĩire ha. Kanitha no nyende cingaingĩhe tondũ irabu tũtikwaga 88 taũni ĩno, irorete igana kana ikorwo nĩ ngĩru
riu njuge agikorwo ndina irabu igana rimwe ri na kanitha ndiri ndirakinya igana rimwe ri ingihwa cinga ingihe handu ha kuhingwo. Onaguo muingi wa Githunguri makiria aria mariganitie na kanitha ucio matitigitwo na thutha guku magitariria uguni munene uria kumana na itemi ria kanitha ucio kurio, amwe magikaira urugamiriri wa bengi iyo kuongerera ikahinda handu ha kuhurira ngengere kanitha. Kanitha uyu ri kuringana na uria ndioire kiambiriria kiagu wambiriirie withi muno wari wa makonia inyitwo ni muthuri etagwo Bishop Kimani uria ukoragwo kuo na shirika yake ndangihota gutindika muno nihotete gucokaniriria community kwambiriria refi andu disabled ona guteithia andu micii nyonaga andu makigira nginya irio arefi ingi muno ni magarurukite magatuika andu agima. Thutha wa kanitha uyu gukorwo haha kwa miaka 28 na kuria ukoretwo wi gitugi kinene kwi mbeu njithi aria maingirite mutondo-ini wa njohi, ndawa cia kurevia oro ndumwe na wikinayi, riu kanitha uyu ni uhurirwo ngengere ni bengi imwe thutha wa kuremererwo ni kuriha thiri. Ngiguithiraniria maria marahanika kaunti-ini ya Kiambu, ritwa riakwa ni Njau ya Kinuthia. Na tukiuma kaunti ya Kiambu tuthie kaunti ya Kirinyaga kuria ciana igiri cia nyina umwe cia ukuru wa miaka 38 na ikuire thutha wa nyumba yao kugwirwo ni muti hindi iria megwiharagiria guthie thukuru. Kuringana na guka wa ciana ici Dominic Muriuki, muti uyu ukahukire na kugwira nyumba na ciana ici ciagia na nguraro njuru na kuria macokire gukua magithaitirwo thibitari-ini wa Kibebe. Kirinyaga tuhungagirwo ni Wainaina wa Kiarie. Ni mutino uria ucungireirie ikuo cia ciana igiri cia nyina umwe thutha wa muti kugwira nyumba yao itura-ini ria Kibebe imwe kaunti-ini ya Kirinyaga. Kuringana na guka wa ciana ici Dominic Muriuki, aya eri ukuru wa miaka 38 mekwiharagiria guthie thukuru na ria mekunyuaga cai muti wa kahuka na kugwira nyumba ino. Macoka gukua matengeretio thibitari-ini wa Kibebe, ndeto iria tigite family ino na kieha kinene. Muti umira iguru wa kamuka wa mundandi na mathangu gitinya yoka yakora ciana imethani kioraga cikaraga na cuwa guku ciana icio twakorwo twatuhitũkĩgwĩrwo nĩ mũtĩ wauma igũrũ wa thingathĩ wacoka waruga wakomera nyũmba nĩtũgerire kuokoa na twatuoya twatũkenyeria thibitarĩ twatũrehe gũkũ thibitarĩ no rĩu twakorwo twarĩkia kũhurũka. Mũtĩ ũcio nĩ mũnene tondũ wĩna makĩria ma kĩguma mĩaka 30 tondũ nĩ mũtĩ tũtangĩhĩmbĩrio na makĩria ma andũ 5. Ciana icio nĩ ciakwa na mũtĩ ũcio ciana icio igũthiaga cukuru na muti ucio wagura nyumba ngia ano wa gwikaragia mateko thaici na kuthiko na muti ucio una miaka wote ngiciaro na ukondi muti ngithia cukuru ya Kibebe. Riu muti ucio kare wakora kathirikari kora wa ibanata ene thirikari kore swali. Family ino igiukire ruhonge rwa urimi wa mai National Irrigation Authority Mwea ni kwa gutema miti ino ona thengia mateta ma ikari miti ino no icungirie hathara makiria. Tulikuwa tunashirikia bodi ikate ikatuambia itakata miaka ikaenda karibu miaka 20. Kwa muda tukikomplaini wa mtu ukatwa ndio umekuwa vitu kwa watu wengi. Hata mtu akipita hapa alikuwa na uoga sana, tulikuwa tunaona mtu anaweza kufanya Handu-ini ha Kameme TV kuma Kibebe imwe kaunti-ini ya Kirinyaga, njitagwo Wainaina wa Kiarie. Na tukagicakaya na family iyo na hono githomo kinene kuri wewe hakuhi na miti iria igikurireire. Njitikiria mwiroreri tukinyie hau ni undu wa mathaa mohoro maya na mangi maingi ni kumamukira wona ciahanda thaa 3 cia hwaini thini wa mutamburuko wa mohoro. Ni njitagwo Mwaura wa Ndungu na Tuma na wagaki wa muthoni thini wa metha ya umemerekia na njira ya ciiko yana utuko mwega. Kameme TV, muthegi wa ruriri. Hihi wina kĩũria kana woni wĩgiĩ umemerekia wa Kameme TV? Twandĩkĩre woni waku kũhĩtũkĩra Facebook @Kameme TV Kenya, X @Kameme TV Kenya, na twandĩkĩre email kũhĩtũkĩra info@mediamax.co.ke.
Kameme TV, muthigi wa rũrĩrĩ. Mafanikio hayaji kwa bahati, ni matokeo ya bidii, uvumilivu, kujifunza, kusoma, kujituma na zaidi ya yote, kukipenda unachokifanya. Kupata mafanikio kama Skiza tune yako, dial *811 *614